Ngaruiya hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũ gwa Kĩgoci FM. Amen, amen, amen. Amen. Nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Happy New Year. Happy New Year to you. Amen. Ndona no gũcaina ũracaina. Kana nĩ Ngai ũkũririkana mwaka ũyũ mwerũ. Tuge no riri wa Ngai ĩ. Ĩĩ. We, ndingiuga nĩ kwĩrutanĩria kana gũkorwo na indo. Aca. Aca. Ĩĩ. Ĩ, hapana. Ehe. Nĩ Ngai gũkũrora ũguo akauga reke njere gũkũ. Ĩĩ. Tondũ Ngai nĩ aroraga ũtungata wa mũndũ Nĩguo. na akarora wĩheani wa mũndũ na kana akarora kana he handũ ĩkĩrĩte ũira igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩguo, ĩĩ. Andũ nĩ methaga Ngai na njĩra nyingĩ no Ngai akĩoneka mũtũrĩre-inĩ waku no nginya ũhutie ngoro yake na ngoro ya Ngai ndũhutagia nĩ kwambata matu-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Ngoro ya Ngai ũhutagia ngoro ya Ngai rĩrĩa wahutia ngoro ya mũndũ ũrĩa ngoro yake ĩrainamĩte akĩũragia akona Ngai rĩngĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai mwaka ũyũ Ngai nĩ arainamũra ngoro nyingĩ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru ikĩro-inĩ ciothe. So mũthikĩrĩria witũ wa Kĩgoco FM nĩ ndakũgeithia Happy New Year kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ũyũ ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na gũtũhe kĩgongona gĩake gĩtheru kĩrĩa gĩtakoragwo na thingo gĩa Kĩgoco FM mũciĩ ũyũ wa thayũ na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũinĩkĩrĩria hamwe na barũthi wa thayũ. Ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na tũgakumia mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda kũgayana na mũthikĩrĩria witũ mwaka ũyũ mwerũ nĩ kuga tũtikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ twĩna Ngai mũtũinamũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ũramenya wĩna Ngai ũinamũraga ngoro cia andũ nĩho ũkiraga ũkamenya atĩ nĩ niĩ hamwe na Ngai. Na nĩho ndĩrenda tũrore na inyuĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Samueli wa mbere 30. Nĩ tũĩ ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Daudi we nĩ kumagara aumagarire hamwe na ita rĩa mbara agateithia andũ, no rĩrĩa acokire agĩkora indo ciake itahĩtwo, agĩkora atumia ake makuĩtwo, na agakora mũthithũ no ũtonga wao nĩ mũkue nĩ thũ. Haha nĩho ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM nĩ tondũ barũthi wa thayũ twanaumagara gũtungata kana wanathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai gĩtheru kana waneheana gũtungatĩra andũ a Ngai ũgĩcoka na mũciĩ ũgakora maithori na kĩeha na ruo. Andũ aingĩ manakua ngoro, andũ aingĩ manate kĩrĩgĩrĩro, andũ aingĩ manate mwĩhoko wao na makaga umithio wa gũtungatĩra Ngai. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro cia andũ ake. No weterere ũtungate ũinamũrwo nĩ andũ, no ti andũ mangĩhota gũkũinamũra. Ona ũngĩkona mũndũ agĩkũinamũra, menya he ithenya rĩa Ngai ũhetũkĩte ũndũ-inĩ ũcio. Na nĩho kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra Daudi akinya itũra akĩona rĩothe rĩakanĩte ndogo, agĩetha mũtumia akĩmwaga, agĩetha ciana agĩciaga, agĩetha ũtungata wake akĩwaga ũrĩa auma gũtungata kana akĩaga kuona Ngai. No Daudi nĩ amenyete hitho yake na nĩ amenyete kũrĩa angĩtwarana na Ngai. Na nĩho ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM hwainĩ wa ũmũthĩ, kwĩ njĩra na kwĩ thiri ya Ngai kũinamũra andũ ake, na nĩ wagĩrĩire kũrũgama hwainĩ wa ũmũthĩ harĩa hothe ũrĩ wĩre ngoro yaku ndikũrĩra rĩngĩ na ndigũcaya rĩngĩ, nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũinamũraga ngoro ya mũndũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ tũracokia ciana cukuru, nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ andũ mararĩha manyũmba, nĩ njũĩ makĩrũga mwaka nĩ kũrarĩ na cioneki nyingĩ, nĩ kũrarĩ na ciugo cia ũnabii nyingĩ irarekereirio, no mwacũthĩrĩria mĩtũrĩre yanyu gũtirĩ anja na gũtirĩ umithio na gũtirĩ kĩndũ ũrona thĩinĩ wa Ngai. No thikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, wĩre ngoro yaku ndikũrĩra rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro ya mũndũ. Daudi agĩkinya akĩrora andũ othe no kũrĩra, akĩrora andũ arĩa acũthagĩrĩria, arĩa mwĩhoko wake, arĩa ũteithio wake, andũ atwarĩte training ya mbara nĩ makũrũgama nake, na hĩndĩ ĩyo acũthagĩrĩria marũgame nake, ngoro ciao nĩ kũinama ciainamĩte. Ngoro ya Daudi ĩgĩthiĩ na mbere kũinama, agĩcũthĩrĩria akiuga, haha nĩ hakinya handũ ndigũcũthĩrĩria andũ aya rĩngĩ, nĩ njũĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na haha nĩho ingĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM amenye atĩ nĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro ya mũndũ. Daudi akinya tondũ ndarĩ ũtungata wake arĩ kwanja nĩ kũregwo aregirwo, athiĩte gũteithia mũthamaki ũmwe mbara, na hĩndĩ athire gũteithia mũthamaki ũcio mbara akĩmwĩra ũyũ tũtiĩtwarana nake na tũtikũmwĩtĩkĩra ita-inĩ ritũ na tũtikũmwĩtĩkĩra wĩra-inĩ ũyũ witũ. Na Biblia yuga agĩcoka na mũciĩ ngoro yake yarĩ nyinamu, akinya mũciĩ arĩ haraya akĩona ndogo, ateng'era nyũmba gwake akĩaga nyũmba angĩingĩra. Tondũ ciothe ciarĩ njine, mũtũrĩre wake ũkĩoneka ta wakinya mũthia, kĩrĩgĩrĩro gĩake gũtiarĩ. Akĩona mwĩhoko wakwa nĩ andũ aya tuma nao mbara. Nayo Biblia yugaga makĩrĩra irĩra rĩarĩ inene, magĩcaya icaya rĩarĩ inene, makĩoya mahiga mahũre Daudi. Ngoro ya Daudi ĩkĩhoteka, ngoro ya Daudi ĩkĩinama. No Biblia yugaga agĩkinya handũ akĩra mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra kabuti kana indo ciake, akĩmwĩra, "Ndehera ebodi." Hĩndĩ amwĩtirie ebodi, akĩrũgama mbere ya Ngai, akiuga, "Nĩ njũĩ matu-inĩ andũ no ndĩmacũthĩrĩrie na mandekererie. Andũ akwa arĩa ndĩhokete nĩ maremwo nĩ gũtwarana nani. Mũthamaki ũrĩa ndĩrarĩ gũteithia nĩgetha ndeithĩke, gũtirĩ umithio wonekana, nĩ kũnyingata nyingata." Akiuga, "Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtũmaga ngoro ya mũndũ ĩinamũke." Akiuga, "Ndigũcũthĩrĩria andũ aya, nĩ mekĩra ngoro yakwa maithori, nĩ mekĩra ngoro yakwa kĩeha." Na barũthi kwana kinya hĩndĩ mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM agĩkinya handũ akĩrĩgĩrĩra Pastor Ngaruiya, agĩkinya handũ akĩrĩgĩrĩra andũ arĩa mamwandĩkĩte wĩra. No andũ acio othe he mũthenya ũngĩkinya mainamie ngoro yaku. No matu-inĩ kwĩ Ngai wambaragia ngoro ya mũndũ kana akainamũra ngoro ya mũndũ. Na nĩkĩo Ngai andũmire njũke njĩre mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM atĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩ andũ ngoro ciao cithĩ biũ, kũrĩ ngoro ciao ikinyĩtio mũico, kũrĩ andũ maramahete mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Mwaka ũyũ mwerũ ahunjia nĩ tũramaheire mwĩhoko, arata nĩ maratũheire mwĩhoko, no gwakinya nĩ gũcokia ciana cukuru, no gwakinya nĩ kũrĩa nyũmba, maragũtirĩka na marakwĩra maraga gũkuoera nginya thimũ. Thikĩrĩria, arahũka harĩa ũrĩ wĩthikĩire na ũkaga mwĩhoko, wĩre ngoro yaku, "Ndikũrĩra rĩngĩ, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai mũinamũri wa ngoro cia andũ ake." Na hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ arainamũra ngoro ciaku, nĩ njũĩ nĩ arainamũra ngoro ya mũndũ, nĩ njũĩ nĩ ararũgamia ngoro ya mũndũ. Andũ no magũtuĩre matua na andũ no magũtĩĩre maũthĩ kũringana na ũrĩa makuonaga, no matiũĩ kwĩ Ngai mũhatũri, matiũĩ kwĩ Ngai mũinamũri wa ngoro ya mũndũ. Andũ makũroraga magakuona ũrĩa ũtariĩ, nĩ ta ũrĩa tũraragia wiki ĩno ĩngĩ. Kũrĩ andũ mokaga gũkuona ti tondũ nĩ makwendete, nĩ gũka gũthima kaburi karĩa marakwenjeire kana nĩ ũkũiganĩra. Kũrĩ mokaga gũkũrora na gũkũrehera indo magĩgũthekagia wone tarĩ kwendwo, no moka kuona kana kaburi nĩ kũrikiarikia makũrikarikia kana nĩ kwaramia. No nĩ ngũkwĩra ũcio tiguo mũico waku. Biblia yuga Hezekia rĩrĩa arwarire, gũgĩũka mũthamaki wa Suriata, wa Syria, agĩũka kũmũrora amũkuĩire indo cia bata. Ezekieli, Ezekia ngoro yake ĩgĩkena, akĩmonia thiri ciake ciothe, akĩmarutũrũrĩra ngoro ciao, akĩmahe ngoro yake yothe na ũtonga wake wothe, atakũmenya nĩ thũ arahe ngoro yake. Makĩmenya nĩ ihinda tuoka kũinamia ngoro ya mũndũ ũyũ. No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ acio marĩkia kuma, ndungata ya Ngai ĩkĩingĩra ĩkĩmũria, "Andũ acio nĩ ũmoĩ wega?" Barũthi, rĩmwe Ngai no akũrie, "Pasa Ngarũi, ũcio nĩ ũmũĩ wega, ũcio ũrahe ngoro yaku, ũcio ũrahe mũtũrĩre waku?" Hezekia akiuga, "Andũ aya magũkĩte kũnyona tondũ ndĩrarĩ mũrwaru." Akĩmwĩra, "Aca, andũ acio magũkĩte na nĩ magũcoka gũkũhukia, nĩ magũcoka gũkũnina na mainamie ngoro yaku." Ngoro ya Hezekia ĩkĩinama, ngoro ya Hezekia ĩkĩigua ndungata ya Ngai tatanamwĩra wega. No ihinda rĩtarĩ kũraya thũ igĩcoka igĩkua indo ciake ciothe, igĩkua ũtonga wake wothe na indo ciothe cia nyũmba ya Ngai. Kũrĩ andũ marakũhete mwĩhoko, kũrĩ andũ ũronete aya nĩo ngũtwarana nao, na mũico kabitha marainamia ngoro yaku. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro cia andũ ake. Na hwainĩ wa ũmũthĩ uga, "Ndikũrĩra rĩngĩ na ndigũcaya rĩngĩ na ndikwomboreca rĩngĩ, nĩ ndokĩra, nĩ tondũ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga mũndũ." Na angĩtua gũkũinamũra, gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra. Angĩtua kũinamũra mũtũrĩre waku, gũtirĩ njĩra atangĩgerera. Angĩtua nĩ kũinamũra mũtũrĩre waku, gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atangĩka. Na nĩ ihoya rĩakwa hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai ainamũre athikĩrĩria othe a Kĩgoco FM nĩgetha mĩtũrĩre yao mone Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ kĩndũ kĩruo barothi ta ngũhe mwĩhoko na ngakũhe kĩrĩgĩrĩro na ngatũma wĩiganĩre na ngatũma ũtige kuona mathĩna rĩngĩ, ngacoka hĩndĩ ĩyo ruo rweha na maithori ngũkirĩre na ndiganĩrwo nĩwe. Ngoro nĩ ĩrwaraga na ngoro ĩkainama. Noguo nĩguo ngoro ya Daudi yekire, ĩkĩrwara na ĩkĩinama. No Daudi nĩ amenyete hitho. Biblia yuga andũ othe mamũtiganĩria, andũ othe mamũrekia, hĩndĩ ĩyo mainamirie ngoro yake, akiuga, "Niĩ ngoro yakwa ndĩkũinama rĩngĩ, nĩ njũĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro." Na akiuga, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ no akũinamũra ngoro yako. Na nĩguo hwainĩ wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ Ngai arainamũra ngoro. Amen. Na nĩho ndauga rĩmwe mũndũ nĩ akiraga akona Ngai tariganĩirwo nĩwe, ũkona kana Ngai ndaigua mahoya maku, tondũ Daudi we nĩ gũcoka acokete na mũciĩ. Wa mbere nĩ oragwo ngoro kũrĩa gũthiĩte gũteithania, na rĩrĩa acoka gwake mũciĩ agĩkora mũtũrĩre ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ. Hau nĩho mũndũ oragia, ĩkai niĩ hoyaga Ngai wa Nairobi kana wa kũndũ kũrĩa kũngĩ, tondũ mahoya maku nĩ wona ta mataiguĩtwo na nĩ wona Ngai tariganĩirwo nĩwe. Na haha nĩho ndauga kwĩ Ngai ũinamũraga ngoro cia andũ ake. Andũ no makũinamie ngoro harĩa hothe ũrĩ mũtũrĩre-inĩ waku, wĩ ngari-inĩ, wĩ taũni, wĩ Nairobi kana wĩ gĩcagi, gũtirĩ maũndũ matangĩgũkora ma kũinamia ngoro yaku. Angĩkorwo Daudi arĩ mũthamaki, ngoro yake ĩkĩinamio, mwĩhoko ũkĩaga wa gũthiĩ na mbere, na nĩho mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM akinyĩte, atĩ nĩ akinyĩte handũ mwĩhoko wake wa gũthiĩ na mbere ũgakinya mũthia, tondũ ũrĩa arerĩgagĩrĩra mwaka wa 2021 aumire na kũrũgarũga kanitha-inĩ, na ningĩ ona gũtiarĩ keca. No nga mũthenya. No nga ya mũthenya. Koguo ona nĩ kũbĩkia bĩkire, ona ithuĩ no twabĩkire, tondũ twakĩingĩrire thaa cindĩ mũthenya, tũkĩrĩkia thaa 2 cia ũtukũ. Ũgĩtua mwaka nĩ warũga. Tũkiuga nĩ twarũga na mathaa 2 marĩ mbere itũ, nginya andũ makoria, "Kaĩ Ngai ũyũ eha?" He handũ mũndũ akinyaga na gũgĩkĩa rĩ, magĩciria nĩ gũkenerera thigũkũ, no tũkĩuga nĩ gũkenerera thigũkũ gĩkĩ gĩthomo, gũtirarĩ mawĩra Ndithemba, gũtirarĩ handũ. Mwĩhoko nĩ ũkinyĩte mũthia na kĩrĩgĩro gitũ gĩkakinya mũthia. Mwĩhoko waku gũtwara, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoro ĩkoragwo ĩinamĩte, nĩguo wonaga mũthuri waku ndarĩ na bata nawe, mũtumia waku ndarĩ na bata nawe, rũciũ rwa ciana ciaku rũtirĩ hakuhĩ nawe, andũ arĩa ũngĩrĩrĩra, andũ arĩa makũheire mwĩhoko, andũ arĩa wanacũthĩrĩria magĩkũrekia kwĩ mũthenya thaa 6. Na noguo mekire Jesu mũrũ wa mũndũ. Jesu akĩmehoka, akĩruta muoyo wake. Na Jesu agĩkinya handũ ngoro yake ĩkĩinama, nginya akĩra Ngai, "Korwo kwahotekeka, njehereria gĩkombe gĩkĩ, no ti wendo wakwa, nĩ ũrĩa ngoro yaku, ũrĩa Ngai we ũkwenda." No Biblia akauga Ngai agĩũka akĩinamũra ngoro yake. Na nĩkĩo ndoka kuga hwainĩ wa ũmũthĩ, gũtiramakania no ũinamĩtie ngoro yaku, either nĩ mũthuri waku, either nĩ mũtumia waku, either nĩ mũhunjia, either nĩ mũrĩa ũkwandĩkĩte, gũtiramakania no kũinamĩtie ngoro. Kĩrĩa kĩramakania kana nĩ ũkũroria maitho maku na igũrũ kũrĩ Ngai. Biblia yugaga mũndũ no aga no nyina no ariganĩrwo nĩwe, no Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩwe. Arata no magũtige, gũtiramakania no ũinamĩtie ngoro yaku. Na ndĩrenda gũkwĩra njĩra nene ya kũinamũrwo nĩ Ngai, marekania nao, marekere. Tũkĩambĩrĩria mwaka, ĩra Ngai, arĩa othe manainamia ngoro yakwa nĩ ndamarekera ũmũthĩ, tondũ ndĩrenda kwĩrekereria kwĩ Ngai. Daudi akiuga, "Niĩ harĩa gwakinya, andũ aya ndigũcokanĩria nao, andũ aya ndikũmera ciugo ingĩ." He handũ hakinyaga ũkauga, "Ndikwĩarĩrĩria rĩngĩ," ũkauga, "Niĩ ndigwĩtetera rĩngĩ." No ihinda nĩ rĩakinya Ngai wakwa ũrĩa ndungatagĩra ainamũre ngoro yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hĩndĩ yakinya kũinamũrwo nĩ Ngai, ona thũ ciaku cinaga rwĩmbo rwaku. Arĩa makũmenete mendaga gwĩtanio nawe, arĩa makũnyararaga mendaga gũtwarana nawe. Na ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, arĩa othe manakũnyarara mĩaka yothe ĩhĩtũkĩte, arĩa othe manakwenjera iriku mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte, thikĩrĩria, mahoya maku Ngai nĩ amaiguĩte. Na nĩ mũthenya wa kũinamũra ngoro yaku. Wonaga ta Ngai ariganĩirwo nĩwe, ũkona Ngai ta ariganĩirwo nĩ ciana ciaku, ũkona Ngai ta ariganĩirwo nĩ mũciĩ wanyu, ũkona Ngai ta agũtirikire, ũkona Ngai ta atiganĩirie mũtũrĩre waku, thikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro cia andũ. Ũkĩra hau ũrĩ, hau ngoro yaku ĩhotekete, hau ũikarĩte ngari-inĩ, hau ũrathiĩ na matatũ, hau ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ũrĩ, wĩ gwaku mũciĩ, matua macio ũratua, tiga kũmatua. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Uga ũmũthĩ ndikũrĩra rĩngĩ na ndikũina rwĩmbo rũrũ rĩngĩ. Nĩ njũĩ matu-inĩ kwĩ Ngai ũinamũraga ngoro ya mũndũ. No mũthenya wa ũmũthĩ, mwaka ũyũ nĩ wakwa, Ngai akũnyinamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barũthi wa thayũ, he ũndũ nderire Ngai mwaka ũcio ũrathirire tũkĩingĩra mwaka wa 2020, na ngĩra Ngai, niĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ mwaka wakwa, ndingĩkĩgana na kana maũndũ maingĩ, no kũrĩ andũ mangiuga kaba mwaka ũcio tũre. No reke ngwĩre mũthikĩrĩria wakwa kana mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, matukũ nĩ maya, ũkĩre harĩa ũrĩ. Nĩ ũrĩrĩte matukũ maingĩ, nĩ ũgirĩkĩte matukũ maingĩ, nĩ ũtuĩkĩte ngombo ya andũ matukũ maingĩ, nĩ ũgirĩkĩte matukũ maingĩ, but this time Ngai nĩ arakũinamũra. Ngai ndetanire mũcemanio ainamũre ngoro ya Daudi. Erire Daudi, ũkĩra, tiga gwetha acio ũretha, tiga kwarĩria jeshi ũrenda kwarĩria. Pursue your enemy, ũmahĩtũke na ũrikabe kĩrĩa gĩothe moire kũrĩ we. Ihinda nĩ ikinyu tũtige gũthiĩ twĩ kamumu, wĩtware na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ na akinya kwambararia kũinamũra ngoro yaku. Ũkũririkana mũtũrĩre wa mũndũ wĩtagwo Moridekai na mũndũ ũgwĩtwo Esther. Hamani akĩinamia ngoro ciao, akĩmathondekera mathiko, akĩharĩria mũtĩ wa kwambwo mũthenya ũyũ ũngĩ. Matiũĩ matu-inĩ kwĩ Ngai ũinamũraga andũ ake. Haha nĩho Esther erire Moridekai, ndũkamake na ndũkaigue kĩeha, rũciũ nĩ ngathiĩ mbere ya mũthamaki. Anjũraga nĩ sawa, aga atũma ndũre muoyo nĩ sawa, no ihinda nĩ rĩakinya Ngai ainamũre mũtwe wa andũ a Isiraeli. Na ihinda nĩ ikinyu, barũthi, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na nĩ mũhonoku, ihinda nĩ ikinyu Ngai witũ, mwaka ũyũ Ngai no akũinamũra ngoro cia andũ. Gũtiramakenia arĩa mathinĩkanĩtio mĩaka ĩyo yothe. Mũridekei athinĩkanirio na akĩriganĩra, no ũtukũ watĩkire, just one night, Ngai gũcenjia rwĩmbo rwa Mũridekai, Ngai gũcenjia mũtũrĩre wa Esther na Ayahudi othe mabangĩirwo kũragwo rũciũ. Na nĩguo ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, matu-inĩ kwĩ Ngai. Ũkĩra hau wĩthikĩire, tiga kuona makĩci macio, tiga kuona igoti rĩu, tiga kuona kũbutwo wĩra, tiga kuona kũninwo. Arohũka harĩa ũrĩ, wĩribaribe, uge matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro ya mũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ na mwaka ũyũ, Ngai no nginya ainamũre ngoro yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ magũtuĩrĩire cira already, kũrĩ andũ mahĩtũkĩtie maũndũ maku already, kũrĩ andũ magũcirĩire already. Ona ngoma we mwika na thũ cia mũtũrĩre waku nĩ mahĩtũkĩtie karenda ciao. Nĩguo ndĩeraga andũ kanitha-inĩ, ithuĩ twaikagia mbaruti tũtakũmenya kĩrĩa tũrauga, ithuĩ nĩ gũkenerera. No mabũrũri mangĩ na ũthamaki wa nduma nĩ waragĩria mbaruti icio, ũkauga harĩa igũkinya mabũrũri macio na kũu twamũrĩka matikagacĩra. No na korwo twarĩrĩrwo atĩa, ona bũrũri wa Kenya, nĩ njũĩ ihinda nĩ ikinyu Ngai agwĩka maũndũ ona bũrũri ũyũ wa Kenya, ainamũre ngoro cia andũ arĩa mamathagia Ngai no thingu na ũtheru wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo barũthi wa thayũ, mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, harĩa hothe arũma, etĩkĩre gũkĩra, ũyũ nĩ mwaka wake, na ndakahunjĩrio nĩ ngoma, na ndakahunjĩrio nĩ thũ, na ndakaumĩre o ta koro ya mũcukani. Auge, "This is my year." Na matu-inĩ kwĩ Ngai ũinamũraga andũ harĩa hothe marĩ. Ngai witũ ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩ andũ arainamũra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Amen. Wow. Tũhoe nĩ ũndũ wa mathaa. Kei tũhoe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, na nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno ya kũinĩkĩrĩria, na nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno na ceceni ĩno ya Kĩgoco FM. Oh God, gũtũhe handũ ha kũgĩa mwĩhoko na kũgĩa na thayũ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũthiĩ na mbere. Nĩ twahotha mũthikĩrĩria witũ moko-inĩ maku. We wanainamũra ngoro cia andũ aku, inamũra ngoro cia andũ aya. Mwathani, nĩ makinyĩte mũico nĩ ũndũ wa school fees, nĩ ũndũ wa kũrĩha nyũmba, nĩ ũndũ wa kũbutwo mawĩra, nĩ ũndũ wa kũtĩrwo maũthĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ ũinamũraga ngoro cia andũ ake, na nĩ twagwĩtĩkĩria ũtukũ wa ũmũthĩ ũinamũre ngoro iria ciothe cinamĩtio, no cihe gĩtũmi gĩa gũtheka na gũcangarara mũtũrĩre-inĩ wao. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Ngwĩciria ũgũkĩte nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, tondũ ndĩrona o mũndũ akiuga kiugo kĩu nĩ gĩake. Nĩguo. Na no agithio nĩ CEO wa Maono Lands Oh, Limited, wow. Mr. Kinyua Mr. Kinyua. Wairatu. Amen. Ĩĩ. Nĩ twatĩa Ngai. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Virina Kĩnuthia akiuga kiugo kĩu nĩ gĩake, Njogu wa Trench Coat akiuga kiugo kĩu ũgũkĩte tu nĩ ũndũ wake, Mohe nĩ ndona ona akiuga nĩ gĩake, Grace Wambũni Karuiga nĩ gĩake. Nĩguo. Na andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria no nyende ũtwĩre ũrĩa mũndũ angĩkũnyita, namba ya thimũ na hihi ona kũrĩa kanitha-inĩ mũndũ angĩenda gũcera. Mũthikĩrĩria wa Kĩgoco FM, tondũ wĩ mũrata witũ na barothi, ngwĩre harĩ andũ magũthikĩrĩirie thĩinĩ wa nuclear, ndereba ũretwo Mike. Nuclear bathi, mission ici cia nuclear. Nĩ twamageithia harĩa hothe marĩ na anake othe a engineer, maratwĩra engineer kena ngobu mwĩ loud and clear. Ũngĩenda gũtũnyita wega, namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 180 200, 0710 180 200. Na nginya mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na ibada kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thinacara ya hwainĩ, tũkĩhoera andũ, tondũ andũ marenda mahoya na Ngai wao amateithie. Koguo rũciũ mũthenya Thursday wothe tũkoragwo kanitha-inĩ kuma rũcinĩ, na next week twĩna mahoya kuma Sunday nginya mweri 31st. Twĩna mahoya ma thikũ 21 ma kwĩhinga o mũthenya nĩgetha tũrĩrĩre mĩtũrĩre itũ, na twĩgĩtengera thutha wa Eastmart Supermarket. Hau nĩho tũtungatagĩra Ngai, na wĩ karibu o mũndũ wothe, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Amen. Virina Kĩnuthia aroria Ngai kagĩathira, mathaa nĩ mathira. Amen. All right, thank you so much. Tumena Pastor Ngaruiya mĩtambo-inĩ.